Kiambu no mbura. Kiambu kwina mbura nene muno makiria. Icigo ciakwa nyundiwe niki kuri itu no mbura. Indi twari guthikira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Access Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Oh yes, na kone Agnes no size hono tukiaraniria nigetha tukimenye egugiikaire atia na nie ndi mukenu. Tondu maundu ni magarurukite muno. Ni mariko macio magaruruka. Tene he indo wonaga ciariagwo tu na nduma hwaini. Okay. Indo ta ngara. Indo ta mutura. Riu ri times have changed. I am so happy at the inya cia muthenya. Haha nirona mundu wa ngara. Ni kuria ngara. I am so happy ni undu ucio uzokete ukenia ngoro yakwa. Na njira nene biu. Uri miria rusini. Rusini ati kiuma wira ngiuma haha. Ndarogamie mutaka ya haria. Ndiraigua ehiu. Ngara. It is so nice. No mutura kidogo ni wenda miaka no wikara tuko. Ni mutura ndiwe na maguru ma nguku na mikonye. Icio no cikario tuko tondu kidogo ni ona ndio ini kindu kiito ni kari kiriagwo ndirero rikiriagwo ni etagwo atia uyu wa ngurwe ngothi ya ngurwe ndio nditweagwo etagwo riri ramenyire the other day witaga mukwa ni ndamenyire the other day ati ngurwe hathiri kindu giteagwo gutire kindu giteagwo ngurwe so icio eke cikario tuko icio na ni hano andu maraugire na nguku ndagiro guteo kindu nginya maguoya nie maguru ndiikire mariaga maguru he andu mariaga maguru ikire makire ngothi nginya tondu nginya nona gandu araini nginya hena andu ara hau hakire ngothi iyo nuragwo iyo okay no ni kire kigerete ni ngarago kamuthenya it's very nice ari no uhotire ni kwenda na ni guku Nairobi Kiambu itikinyete irio hwaini Kiambu tona mugani meyunagira cio migunda aria mena tumigunda tunini migunda iri kwituraga Kiambu no tigo aria mena migunda ya macani ni kana koti ari kiage ngara Nairobi ri Nairobi wahota guthii hathara wathi Kiambu ati kururia mbembe na ndakwirire reke ngwire ithiria kwina thire event yetagwo ngemi kwani na indo ciothe nginya mukimo nginya ngara twarire biu no the problem is ngara yo ne ende yigana karemwe kai mbembe cikuraga ko ore ko tu kagate soda we hare no yume 50 wathi airport ri ikauma igana ria 50 ku yimaga igana ngara na tondu kwari tukuri twambiriire ni kuria ogwika atia ningiru kurigana hari othiete ri kirathi kia hakoro hari iguru koguo mundu ni aguraga mundu ni athia ngarama ni ndu akirathi but it's very expensive other hani kumenera 40 na 50 na hana ukorero kutindo no kuria nuthu ndogotinia kindo no nuthu ndingihuna diko siri kuitikira biu na ngara no is very healthy ne healthy ngara akire bebe akire carbohydrate itari akire ta kuria ngima kiria itari thi ngima hehie ngima no kayo ngima yumaga ko ngima bebe ini yes acha ngima yumaga mutu-ini naguo mutumaga ma bebe yes na cio bebe no cime mutungo na ngara yes kana ngima hehie kana yo ngima hehie ani mari agoja gutu goja gutu ni twariaga tene thiko cini cia thiria cia njega muno agiko he kindu kihumo nie ngikorwo ngithira ngikua itangende kiguhiriria ni goja gutu it traumatized me no amirire muno twari ya ngima na waru niki by the end I over it nie goja gutu ingimiona nyajagia no hakunyorokiria yo kete ni goja gutu Adire kana gatungu akuhe ni na riu ngimiona ndamirira yari njega you see waru ugakimanio wega na manyeni asa itu ndia koragwo na nyeni yari na mutu mutheri na nyeni mwafataraga mwekere so nekiraga nyeni kai no wega wayo wari atiri ndafata kindu kingi no gikombe kia ndufia no gikombe kia ndufia mundu afata utikero kingi kimana mutu ani nikiria waru na mutu waru mutu riu nakora gwitu no wakiragwo riu nyeni horo si wothe wa imabebe
Ora nyororo kenyo kebanga. Sawa. Ora ni watho ima bebe ni ndi mukenu. At 10 am in the morning. Niraria ngara. Niraria hiyo ina sama njega muno. Ni improvement. Andu acio ri mundu amona Rose ni marathuka mu. Ni ma tajira yes. Wanjitie kukatingara rucini. Ndaiba saiba nao ni maratunya andu. Andu saiba. Niki? Rimwe ni marihia goro muno. Saiba. Saiba okay. Saiba ri services. Services. Magakororo guo makono hana mbeca. Wari gore kiureka saiba. Rehe matano. Kai gwikatia. Ndukigure laptop. Maina rehe matano. Dierega saiba. No for printing re haria kende ndo higire uga save number no kumuikiria. Na keida kaisia nduthi kana gathingio ya gakurehe. Kuhuthia maundu mahuthia riu mitabo yokire gukuhia maundu maya niguo riri ria tene ritire ria tene riu ri tuna sekeri mbeca haria thini wa *317# gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura between box number 1 2 3 4 5 ugathanduku karia gothe wathura gakorwo kena sekeri na ririkana ni ciringi nginya 500 na ni gwikira *317 wekira between 70 to 1000 Kenyan shillings na ugakorwo ugikira ugacagura between box number 1 atige kuhodia to box number 6 no ugakorwo ibotani wa ginya ciringi 500. Oh yes yes mwanake etakwata tideno ideno ndakahoria ni rugari ndiraigwa na buga ndireo nekirehe ho ndiraigwa rugari nitukumuriha nitukumuriha Etara ndo abebe tambo-ini. Andu marahukire. Oh yes. Oh yeah. Na kitu kitambura andu eri atatu. Oh yes. Mere no ni ukirite mwena uyu, Miri Hector. Kuria mwena wa Gaturi kia Mwangi. Yes, Kiamuri. Kiamuri. Arauga ona ithui twe kwarahurwo ni nyene. Yes. Nakio ri mwarahurwo mamu wao Jane Muthoni wa Macari wa Wokavi. Oh yes. Na mwagirirwo ni mahinda. Thank you very much. Urona kioraguo. Na atutengeria muno. Oh. Oyo kiria. Miri Hector. Agitutwara ku. Biti ne nginyu kweli. Asa ni rucio no ndathika no wa goja gutu. He mundu ni muthi ni birthday yake Roja wa Nyama. Ni akura. Kana ni madi. Oh sorry yari madi. Sorry. Ni akurire. Mundu akura go. Ni belated. Yes. Ucio ni asairwo kumuiro ni sawa. Na ndakurita muno. Murito Eric Batika. Version iracoka by the way. WRC is very close. Yes. Nireke gwere I have no business going to sleep in the hema. I am not. Hapana. Although ni gukoragwo na kiria no tari mikawa ya thikiri mioi. Kuna Naivasha. No ibatika gikorwo kitutikikira na mukawa. Tutikira WRC is here. Tutinga guko igirira. Riu ri Mr. Mbugo is here. Last week ni atoranirwo. Okay. I'm sure he was busy. No. He's a busy man. Oh, Nikorwara. Oh. I thought he had traveled. Yeah, nikaraga ikinyuka. Ndere guthira Russia. Tukira therera. Eno wageithio. Ai na Putin. Ni mundu gwitwa Jibena. Yeni. Yes. Jibena na tuwerekeria hena Miruri Awards mekaga tamete. Nagia geithiria maina ne karana. Ndagithika ngara. Oh yes. No ka undu ndi nete he ka undu reke ndo ndahiti. Oya hithiria u. Mundu ndi ahutherite matatu. Ndari gite gia thutha. Haria thutha Iu gatiga kembere mundu ra texta. Urathoma. Afuatega thutha kari iguru muno. You are very invested in the conversation. Leu nini ndeke atia? Drone eka kiria spelling mistake. Uramura tiguo. Ndenda kumura ndakumura. Asa. You are in his business. Kande nikahe mai. Nikahe kaua, nikahe mai. All right.
Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite geni oro ringi na nigetha tukorwo tugigitirithania thiini wa tabarĩra ĩno yarĩ kĩratha thĩinĩ wa ikereka rĩa njũkĩ Mũhũngaĩrwa na ta ũguo ndakorwo ndakũririkania kana ndakũmenyithia twĩna noni ngero ya kũrĩa Runda nĩ atĩ tũrĩ na Mbũgu haha wa Ng'ang'a nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩa rĩkĩgera thaa ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ marĩkũ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũno ngathĩti-inĩ citũ ngwĩraga mũndũ mathiagĩrwo gũtuka ĩtĩkĩra na gĩtĩo tũgĩtirithanie korwo atĩ mũnene niĩ ndĩ cojo ndakora kũrĩa ndakĩrĩ na maũndũ mothe nĩmagĩthire wega na nĩtũcokagia ngatho kwĩ Ngai exactly tũkwagĩte mũno no nĩtũikaraga tũkĩaragia ya kwarĩ twaragia no rĩu mwĩroreri nĩakũmicaga mũno nĩkĩo tuoka nĩgetha tũtwarane pole pole ũkoretwo atĩa ndĩkoretwo ndĩ mwega biũ ndirĩ na kaũru na hanini Nairobi tũrakĩruta wĩra wĩra ũrĩkũ twagĩhokire yo matho gũkũ ithuĩ rĩu ngororga kaũntĩ kaũntĩ twakuire ngoro ndaiguire mũraruga cabaci tũkũruga milioni 1 no rĩu rĩ mũrĩcirĩaga na huti cia nĩ maĩ tondũ rĩu rĩ cabaci ndĩmwakĩruga na nĩguo ĩkoragwo ĩkĩrĩ nyũmũ mũkũmĩrĩa na ndengũ kana mboco mwagĩrĩirwo mwethe macini ya kũruga gĩtoero ĩkaruga itoero milioni 1 eo mũthenya gũkũ wĩra nĩ mũingĩ Nairobi arutire o gũtarĩ he mũndũ rekaga mathabu magũkaiga mũngĩruga milioni 1 chapo rĩ ĩyo nĩ mĩtu ĩigana mũkũgũra arekire mathabu mau arona mũndũ wa kwendia mũtu nĩ ekũhomoka nĩ agũtonga rĩu thĩna nĩ atĩ ici igũragwo kambuni direct nĩ he mũndũ o hau ũcio mũrugi wa cabaci rĩ nowe ũratwara mũtu nĩ ta affordable nĩ kũrĩa magĩraga cuba na thimiti rĩu harĩa me harĩa mũciĩ meciragia atĩ nĩo mekũĩkĩrwo bottom up nĩ mekwĩyarĩria cio matũirio hau makĩore ndarĩ korwo ciagĩthira nĩkĩo njuakarĩ ĩtagwo njuakarĩ tondũ rĩu rĩ no hinya ũgĩkorwo atĩ rĩu we nĩwerwo rĩu kandarathi ya kũrehe mĩrango nĩwe ũkũheo no nĩ ũrendagia mũrango ũmwe kiumia no nĩ hinya ũkĩrwo rĩu rehe mĩrango ya affordable atĩ tũrenda mĩrango 500 nĩ hinya gũtirĩ Ngai witũ arĩ o muoyo andũ tageithia andũ erĩ mũthenya ngeithia mũthuri ho etagwo Simon Mwangi wa kũrĩa Thika Greens aranjĩire atĩrĩrĩ by the way Samange aranjĩire kaũndũ kega itanga ciothe cia Murang'a iria cirorera heho ya Murang'a rĩ cirathiĩ gũikara Thika Greens rĩu aranjĩire ũngĩũka gũkora ndũngĩtĩkia kwĩhoire athuri a Murang'a arĩa matarĩ na kĩgio na aranjĩra Keno nĩ kũrĩte mũno nĩngũgũtwara Keno mũthenya ũmwe ũthi wone ũrĩa maica kũu macenjetie nĩ njũĩ ndwendete gũcera no Keno ti hanene nĩ ta ndagĩka 45 Keno nĩ kwa mwanya tondũ na hena kĩrabu kĩrega kũhoerwo nĩ ũkũririkana andũ mathiaga na taitũ makaiga nyenderia mũcuba ũgũri nĩ aroka kĩahoeirwo mũthuri agĩthiĩ kũu na ngero athago kĩhara kiuba kũu narĩ Keno he karĩ mathaina guo thagwo mũtwe takana ga kanyoni racia tũracoka rĩ nĩ tũkũmenya kana handũ hangĩ no Tanzania ũtakĩrĩga gũthiĩ tũrakĩrĩ kuo December no nĩ we icera ndwendete rĩu ndĩrenda rĩu gũthiĩ kũnene make tako South Africa rĩ nĩ ndũbataraga nginya visa ũbataraga kũingĩra ndege ũgekora kuo gũtirĩ visa acio nĩega na matiũragia mũndũ kĩũria makoragia ũraikara thikũ cigana wamera 5 magakwandĩkĩra 6 tondũ nĩ gũkaga hũi gũgaetereire tũrĩ thikũ iria mĩrema ĩtagwo mĩrema malema tũrĩ thikũ mageithia njamba yũrũme mũno we mzee no mwega ndarĩ na ũrũ mzee twaragia from time to time mwega piũ nĩngeraga hau ngĩthiĩ kũmuona that's good yeah na gũtĩkĩraine na kwa gĩcagi no tũkĩaragia matirĩ na ũ atirĩ thĩna no nĩwagĩrĩirwo gũthiĩ kũmaceraceraga nĩngũinũka rĩngĩ maikaikaranga rĩ ũgathiĩ ũkamona nĩ ndĩinũka aya tũthikage
to the people day ndukanaye guthii kwiruka mana we na bogeni kanjita ariko ni twarako ariko amekuja ariko nani Nairobi aya ndituthiroga nti ya people day reka tutikana bae na nigetha tukimenye maria mekirirwo urito na njira njaya ndeto cia kumakania etorero ni Rutos Sickening Ministry na ni kuria ministry ya ugima wa mwiri na tugakirwo kuria kwa maundu maria makoretwo kuria thiini wa ministry-ini ya ugima wa mwiri turarwo Afya House allocate billions of cash to non-health related activities as Kenyans suffer due to the SHA debacle. Na turarwo horo wigie kuria ministry-ini ya kuria ministry-ini ya ugima wa mwiri kwina mathina maingi muno na turarwo ati besa itwaritwo kwi maundu maria matari matari non health related maundu matarahutithania muno na mundu utungata wa ugima wa mwiri uria kuratuika ri andu a ministry kwina mapamene secretary meri marathiete senate guthi gutetera budget ni budget irathondekwo no ri mathi senate ri maseneta marora uria ministry ndakuhuthira mbia ri matirona haria mbia cia ndawa ciekiritwo no ni marona mbia cia miako bia cia maundu maria meritwo ni State House meke masereta maramoragia atiri maratongoretio ni Mr Mandago bia cia shari na cio rigitani ri cieha tondu ha turona miako ri na mutikaririkano ni miako ira mwakire mukaririkano ni urigitani uria mwaheanire riu maramera atiriri maundu maya marenda gwikira budget-ini yanyu ri kwanza budget yanyu mumiongereire hari igana kwa igana. Imagine at from 91 billion to 172 billion. So riu makero atiriri wa mbere budget yanyu mumiongereire muno wa keri maundu maria murenda gwika mati konainie no rigitani riu hau niho thina urokagira na ni maranjire gutondoira maja kurigo uria mekuga maja kuga ni he mibango twairwo ni State House twike iyo ni ratuma turia mbia nyingi hena miako turenda gwaka itorona kimutaire na urambite gutariria ri ndero igaga ati anga kwina project cia housing ni merirwo ma construct thousands of housing units ati okay ciakirika ni gukorwo ikiheana uikaro ni mai no riu ri no magire marakira madagitari no riu no uraka nyumba ngiri imwe cia ndagitari na ndawa gutiri thibitari iyo na tikabo giake 500 na gukiongerere ndawa maundu ma mathiri magitwaranite ningi thirikari tondu raka nyumba ri fata ministry ya ugima wa mwiri yake nyumba ministry ya migunda ni raka State House ni raka kai undu wothe tangiheo ruhonge rumwe urutwo ni ruhonge rumwe nendo ni nginya mundu gwitweta gwatia uyu wa Orakina akimera besha tondu some of the functions iria marenda gwika ci thini wa devolved exactly matigitware besha icio gwi thirikari cia county cirute wira ucio meyaure murigo ucio munene no ndu bia cia thirikari iria ona project iria ona ndawa naki ciria gukaga twenda kwa kanyumba ya gorofa 20 riu gacagacaga-inĩ kau rĩ ukaigua mbeca cikorĩra kuu na nyũmba icio itirĩkaga tondũ ũgakora mwaka nĩ wathira ũkerwo kwĩna pending bill na nĩ marĩrie ũhoro ũcio wa pending bill tondũ na matiĩkĩrĩte pending bill matiĩkĩrĩte nginya pending bill budget-inĩ yao rĩu maroragio atĩrĩrĩ nĩ maseneta mũtirĩkĩtie kũrĩ handũ nĩ mwenda kwanjia maũndũ merũ nyũmba iria mũrakaga mwaka wa mũthiru rĩ mutirĩkĩtie gwaka riu muthi mwaka kuga mwenda gwaka ingĩ njerũ riu makero mutikĩambe mũrĩkirie mũrambĩrĩirie andũ arĩa mũtarĩhĩte mũrĩhe kamwĩra mwambĩrĩirie project njerũ na no kĩhoto riu maranjirie kuga nainai onake PS Muthoni rĩ to matirakĩrĩa rĩ onake nĩ arĩ na kahinda karitũ ga gũtarĩria ũrĩa magego nĩ matiganĩirie marigitari na arigitani rungu rwa mũtaratara ũyũ wa UHC na ni guriganira kurana na mururungano o marigitari na manathi actually marari hamwe othe makirurungana na itukorwo twina PS Muthoni umothe okay goko moria na mujuriria atiriri marega kurana na madagitari maya makenya niki tondu gutire muthenya utukaga madagitari matekuga ni mekugoma riu ni ona nyonaga TV ngari gwandu maruta wira ri okay no wega ukirwira haki ciao no kai mugi turabara mukarigitana ri ta muria atiriri ministry ga kwaria na madagitari uhoro uyu thire andu maruta wira kihonia giake no riu tari murari TV-ini ira umuthe ni njui ni megukorwo kuo ucio iyo mari kuo
na mandagĩtarĩ ma Kenya nĩ mandigithagia mũno by the way. Na mabũrũri marĩa mangĩ matiĩkaga mĩgomo gĩthemba kĩu. Rĩu nao matogwe makĩrũmbũyagio wega. Nĩguo ndĩraigua atĩrĩrĩ ũmũrie thĩna wĩha. Na ũmenyete nĩ thĩna ũcio nĩ warĩ nginya na arimũ. Arimũ matũraga thikũ ici matikaga atĩ mũno. Na ĩkorwo macaria nĩ ahotire kũndirio na arimũ na ũhoro ũcio ũgĩũka raini-rĩ. Ona mandagĩtarĩ nĩ marĩrio okorwo he handũ hataratwarana wega. Na magũagũe andũ matwarane. Kabisa. Tondũ ũrigitani nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩa bata mũno makĩria. Aya rĩu-rĩ King egũkũ. Wa kũrĩa Netherlands. Kana tũthikana mbenya ndĩrona ndeto yake nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria. Na kũrĩa yakorirwo akĩhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari gwĩtĩkĩria andũ meyarie. Tondũ atanoka-rĩ andũ a Kenya nĩ matũmĩte mateta bũrũri wa Netherlands. Nĩ ikĩiyo. Na gũtuĩkaga gwaikirio email makĩria ma 3,000. Andũ makĩmwĩra ndũkahe gũka gũkũ ti kwega Gen Z nĩ iraikio ngono. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo araririe ũhoro ũcio nĩgetha okorwo nĩ egũceracera bũrũri-inĩ-rĩ matikakĩhĩtanie na Gen Z. Akĩamũkĩrwo wega. So na nĩ arekire wega nĩ kwaria kĩhoto kĩu tondũ wĩyathi wa kwĩyaria nĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa katiba. Na nĩ ũkuona ngathĩti ya Standard ũmũthĩ PS ũcio wĩtagwo Kisiang'ani araugire tũtigũcoka kũnengera Standard advertisement tondũ mena ũrũme mũingĩ mũno. Na ũmenye kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ advertisement ciothe cia thirikari-rĩ cithiaga kwa Star. Koguo ndũngĩtunya mũndũ kĩndũ ũtamũhete. No ndeto ya kuga atĩ ona harĩa tweciragia kũmũhe rĩu rĩtwericũkwo-rĩ na thirĩ wanyu tũtikũmũrĩha-rĩ tondũ thirikari ĩna thirĩ mũnene mũno wa andũ a media-rĩ nginya gũkũ na gũkũ Kameme thirikari ĩna thirĩ mũtahana-rĩ. Rĩu mũndũ eyaria ũkaiga atĩrĩrĩ weyaria ndigũkũrĩha. Ũkĩrĩa kita ngiria na maũndũ gũthiĩ marathiĩ mathũkĩte. Nĩ ũru mũno makĩria akĩarĩ kũheaga andũ threat. Na nĩ wega ũguo mũndũ ũyũ ũkĩng'i ũyũ Alexander nĩ William kana nĩ Willem kana Willem nĩ mũdutch ti mũthũngũ. Nĩ Willem Alexander na ti Jode nĩ Alexander ũyũ wa Willem na mũtumia wake etagwo Maxima rĩu megũkũ thikũ ithatũ magũthiũrũka na rũciũ he King ũngĩroka kuma na gũkũ South Africa. South Africa nĩ kũrĩ King kahe bũrũri wĩho ndiĩ kana nĩ Swaziland no he mũthamaki ũngĩroka nĩ magĩũke na ũcio ũtaũka atarĩ shati traditional costume iria ciĩkĩragwo nginya haha mekĩra ũngĩkĩra gĩkwao-rĩ ũthiaga kĩbua gĩthari kĩ mbere. Koguo ũngĩthiĩ airport mũthenya wa rũciũ ũcemanie na mũndũ ũtarĩ na shati ũmenye nĩ mũthamaki ũyũ. Na andũ arĩa mamũrehete gĩkundi kĩigana ũna gĩtarĩ na shati. Borithi no cigĩkĩre nguo tondũ no mũhaka makĩhithe mĩcinga. No ũkĩona mũndũ ũtarĩ shati ũmenye nĩ mũthamaki ũka gũcera. Ndigarakũria na chama aroria. Nĩ mũthuri nĩtiguo. Nauga mũthamaki. Tũthiĩ. Ndigarakũria na chama aroria. Atirĩ thĩna. Haya rĩu-rĩ IBC nĩ ĩragĩethaga andũ twambe tũthiĩ harĩa rũgongo tũtanoka kwa convict. Na kũratuĩka nĩgetha tũthe kana tũthika namba 5-rĩ kũratuĩka mandi thutha wa kwĩhĩtithia no wĩhĩtithagia kĩrĩa kũrĩa no registrar no wĩhĩtithagia president na deputy no ũririkane agĩhĩtithia Gachagua mwĩrage repeat ũcio nĩwe madam ũcio tũrarĩrĩria no ũcio Gachagua ndĩ nake nĩagĩteng'erete mũno arĩkangiaga na ihenya ndio maramũrithĩire tabu hiyo nĩkakinya rĩu amandi-rĩ kũroneka tarĩ we ũkuoyo ũrĩa ngathĩti ĩno ĩraiga-rĩ o mũthenya nĩ ĩrafocus harĩ mũndũ ũmwe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Amadi rũciũ nĩ wa Nyachai. Ira gathĩti nĩ ĩramatambũrũkĩtio othe na ĩkauga ũrĩa Gen Z ĩraikirio nja thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũcio tondũ marasetũrire na above 70 arĩa marĩkĩtie maciara marafocusire na aya marĩkĩtio na magĩũkomerithia IBC nĩ kwa retire. It is like a commission ya andũ gũkorwo magĩthiĩ retire. No rĩu andũ aya-rĩ nĩ kũrendekana experience na no mũhaka ũkorwo wĩna no ũtuĩke jaji wa Court of Appeal nĩgetha ũtuĩke chairman wa IBC na no mũhaka ũkorwo wĩ wakiri. Koguo-rĩ wĩra ũcio ũkorwo wĩ wa mawakiri na katiba ĩno itũ nĩ ĩkoragwo na mawĩra maingĩ mũno ma mawakiri. Mawakiri nĩ meyendire mũno na no mũhaka ũkorwo wĩna gĩkĩro gĩa jaji wa Court of Appeal. Koguo-rĩ ndũngĩkorwo wĩna mĩaka 27 na nĩ ũkinyĩte hau no hinya
no rä u rä thä inä wa commission rä tondå nä gå korwo ma commission ngwä ciarä commission kenda rä hau rä u no å gä na mbeå njä thä tondå å cio matiragä batara å wakiri å yå kana å watho å yå na mandiå akä rä må ndå må thiangu tondå nä obaciä te nä we ehätithirie Uhuru bado nä we wakiri oro hau na nona kuma kä 2017 Ruto 2022 rä u rä no auge no wahotana 2027 rä u rä enda kuga atä rä tondå rä u nä araritaire kuma kwa judiciary koguo nä å nä ritayari rä u aritaya rä handå gå ikara må ciä rä nena å hoti wa gå tangatha gä thurano rä wakiuga na ndeke njäikie ho nyone kana no ngä teithie bå rå ri na no å ndå mwega na nä ugä te hau gä thomo gäakwa nä kä ndeithätie na gä gateithia bå rå ri na tå tirä twagä na chairman wa IBC må tumia no wega rä mwe kå garå rä ra ngima na cabaci tuone koguo å korwo hena atumia mareyumä ria kuga no mende gä tä gä kä ngwä ciria atumia nä erä arä a marenda gä tä kä u na he å ngä må gä kå yå so å korwo hena andå erä meyumä rä tie atumia rä no kaå ndå kega tondå katiba itå nä yugä te atumia maheo mä eke ya kå rutä ra thirikari wä ra koguo no kaå ndå kega nä makä heo mekinya nä ndona kwä na mawä ra makårå na mawä ra ma mbeå njä thä ithä ndä gwauga commission-inä no wä kä re makårå nä mamacha tondå rä u rä angä korwo nä rabatara experience ya mä aka mä rongo ä rä rä wä mbeå njä thä å kå ruta kå experience ya mä aka mä rongo ä rä tondå rä u nä ndä rakä rä kirie thukuru na makä na må nyaka må ndå å gwä two Nelson Havi rä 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 endaga kå rå gama president wa Law Society of Kenya rä erirwo ndakinyä tie experience ya mä aka 10 akä moria ndikinyä te atä a ndakä anjirie gå thoma mä aka 11 må thiå mä aka yothe ndarä cukuru rä nä experience na nä atä kä ririo ndagä ka ya må ico no nä kwä yå mia yå mirie no rä u magäkwo interview gwatuä kaga no makå na experience ya mä aka 10 ya kå ruta wä ra å yå akä mera ona ngä thoma nake å rä agä rwo nä gå tarwo koguo rä mwe nä wega kwä yå mia hau kä enda rä kwä na andå atatå marakorirwo makä abductwo na America rä u nä rutä te red flag å horo wä giä maå ndå ma abductions gå kå bå rå ri-inä no rä u no abduction nä rekirwo nä andå Al-Shabab ti borithi nä cia kä rä a nä cia Al-Shabab military marathire maranyita andå mä gwate na marora nao na he nä kå ririkana hä ndä ä rä a president ararä mwena Northern Kenya he macibå manyitirwo matano ndigå cia nä marä marekio matirä marekio so å horo å cio nä å thiä te to kwenda gå coka wa kå rwo kwä na Al-Shabab na no wega andå arä a maka å horo wa intelligence marore å horo å cio tondå kå ngä tuä ka kwä na wagagu å rarehwo nä å ndå wa terrorism rä bå rå ri nä å thiaga kå gagaya koguo å cio no å horo wagä rwo nä kå rorwo nä kä o America ärauga mwä hå gei na nä tå kå rora riboti ä yo ndona riboti ya å rä a kå rathiä te na kå rä a Lamu mararä kuona marahunjä ria andå na maramahe iheo takå nyita gä cagi kä gima mä gwate na marahunjia ndagä ka 30 imagine wamera no nginya kä ona rä u borithi marega kä rä a aca thirikari nä yagä rwo korwo hä rä rä ä yå mä tie nä getha maå ndå ta mau wa mbere matikekeke na mekä karä andå tacio magakinyä rwo na makanyitwo otho gå tuä kaga Boni Forest nä må tå wä nduma nene må no atä ona må ndå angä ingä ra å guo ndå ngä hota kå må kinyä ra no rä ekorwo tå kåhota gå thiä hiti rä tå gå kä remwo nä gå thiä Boni tå thiambä rä rie na haiti onagä gä kä ambä rä rie Jerusalem tondå gå kwanyu tårathiä na mbere na kå må rä ka marä a mekä rwo tå ngathä-inä citå na no å twarä thä inä wa Facebook Ameme TV Kenya na nä getha tå korwo twä kä menya maå ndå we å ramona maikarä te atä a na o no gå kå rä kania atä ikä gera kuma thaa imwe tå korwo twä na mwandäki må karå kana PS thä inä wa ministry-inä ya å gima wa mwä rä ciå ciaku no njä tä kä rä ku thä inä wa ndereti-inä ä yo ndä na mbeca kwä tå kä ra star 317 hash gatagata ga ciringi 70 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ cio ithathatũ na nä getha ngũne mbeca no ngũne nginya ngiri 500 o box ĩkĩrĩ na mbeca nä gå tå kä ra star 317 hash gatagata ga ciringi 70 ngiri ĩmwe ũracagũra box ĩrĩa ũkwenda harĩ cio ithathatũ nä getha ngorwo ngä kå nengereria mbeca rä u rä andå arä a maikä tio ngoro nä maraikirie ihoya kå rä president akorwo akä marekereria
Mono aturero about for 60. Ado magana mana. Imaramari. Imaramari magana mana 60. Na isi turero ne iria ingecia cikaroto mena masira ma uragani ma kunyita andu kia hinya masira ma wici wa kuhuthira githuri niguo mabavu maundu ta mau katukione munene gwika atia no riu ndigwiciria ni merega kurekererio tene andu ni marekagiririo Jamhuri no ngerorire mangĩarekereirio andũ matiarĩaga Christmas na thayũ tondũ rĩu metagwo petty offenders pickpocket KKK marekagĩrio to mũthĩ makaroka wĩra rũciũ rĩu ngwĩciria thirikari nĩ yatiganire na ũhoro ũcio no wega tondũ macira mamwe matikoragwo macirĩtwo na kĩhoto rĩ mũndũ angĩikia apirũ rĩ nĩ wega thirikari ĩkarora mũndũ ũyũ araikia apirũ nĩkĩ nĩ ohirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire aikarĩte njĩra mĩaka igana nĩ erirĩte ni atuikete mundu mwega tari ungiririkana he journalist woragire mutumia wake etagwo Dola na ni ararekereirio muthenya ungi thutha wa kunina miaka 10 ni undu wa gukorwo ni eririte na ni acenjetie muturire wake riu thirikari ni agirwo ni kurora especially department ya njera kana mundu uyu ni acenjetie no ko ni acenjetie ri community tayari kumwamukira tondu riu no urekererie mundu umuthi rucio thio ko ni arahurirwo na mahiga ni andu agitu itura riao ko ri thirikari ni agirwo gutuiria maundu ta ma balance maundu macio mothe aya ni tuguthuke thiini wa ngatheti ya Daily Nation na nigetha tukorwo tukimenya ni mariku mangi mekirirwo uritu na njira njaya na ndirakiona ndina ndagika 12 icio ni tugo twarikia ndagika 15 ithi njega mena matuongerere Mexico kiria makatero ma Mexico ri Kenya ni kuo gutuikite gitumiro kiao gia guthondeka matawa kwi ndawa cithondekagirwo factory-ini cia kurebia kwa seno iretwo meth na he na makeho getagwo Badlands koronagio uria ndawa iyo thondekagwo hawikira macicio andu macicio metigire so asa na uge no koragwo kretie njano ucio wake ni mukiria riu kana tuika kuria na mangari no riu na mangari kundu kwaraganu gutiri thirikari muno so no ni huthu mundu athia thondeke factory yake na mutimenya niki areka no riu America yeka otuiria ri yonire na cartel cia ndawa cia kurevia mathiete magaka nyumba kuria Mexico ni kuma thondekera ndawa riu ndore rariga ri ni kana ndawa ici ciranyuagirwo go Kenya kana cirendagio murimo no rikane muthenya ungi ni kurari na cira munene muno wa andu a Mombasa na Kilifi na Kwale makiuga ciana ciao ciari ya muguka ni irahana ta ikugegea riu karigo kana ciana icio ni ciatukanagia muguka na ndawa ta ici ukona riu mandu ni manja gutuika tari zombie etagwo atia matuika igege matirehota matiraruta wira maraikara uguo tondu metro na ni marungie so no gakorora ndawa ici cirendagio Kenya kana cirendagio bururi wa nanja no ko ni irendagio ri ene horo ucio aria mateithagia thiini wa bururi ri ni ya maina kana ni ya mbugua tondu ici taru thirikari no na ku ukina manga gugituika ni kwaraga nukuya no kuraihu guguo kina kiri intelligence ya bururi uyu gutire handu tairo kurwekiri na andu magigatuika ni mega structure teno na mabe gutigituika ati matikumenyeka nima kuri na mundu uria uroi kaundu ona sifa wa itura sifa itura nikio tukoragwo na masifu sifa wa itura ni kuria athuri itura andu aria mendirie mugunda andu aria mathire gwaka factory icio hatingiaga mundu ungiriga mundu ameka mamilioni ma mbeca kuma hari undu uyu ningi riu no menya andu acio akuma na ku Mexico na mabũrũri mau ma Latin America ri ni andu oru muno ni oragani tondu riu ungimathukiria biacara magakuraga gwaku nyumba makwira thamia kadua makuratha so tungiuga ati riu ni twametekeria na magie ona handu manginyitirira uguo hanini bururi witu ni ukugia na wagagu muingi muno tondu riu gukwanja kugia na haro we ni wendagia ngara we wendagia tauni ni murenda kuhe handu muragucania we ukwendia Kijambe Street kana ni ngwendia mukanjia kurathana mugetha ndunyo ya ndawa icio no nyende one thenema wetagwo kwanza wetagwo El Chapo twaranagia uhoro wa El Chapo muthenya ungi no twaranagia ni uhoro wa chapati no ungithie thenema cia Netflix ono thenema ya El Chapo kana ya mundu etagwo Cali Cartel
wone uria andu acio moraganaga magathukia bururi makoraga ma president makoraga ma MP makoraga mayor ni ukuna horo ucio ti mwega ona hanini mazigo kurekererio na hanini na ni uru muno magirukana kwa bahama ndamoka na micingeta hana makoraga nginya borithi no uru muno no wega bururi wihote tucoke ngathithina na mbemwe ndende nä araririe ndiramuthikiriire ndina nyita ria araigire nä arateire andå aya turero nä arateire andå okay turakirwo Aruna Gachagua nä umuthi nä rĩo makĩrĩ na mũthenya wa mũico makorwo makiuma mawabici macio manene marĩ namo hamwe na Ndindi onake ũyũ ti Mũrunawe ti Mũrunawe no rĩu hau aracabire nĩ gũkorwo rĩrĩ ahana ta Mũrunawe no rĩu rĩ ndakianĩrĩire mũthee icio inũ no rĩu hau nĩho rĩu ararĩrĩirwo hau o ngathĩti ya Daily Nation chamo karatathi ka namba ĩmwe hau ũguo tũtirĩ tũrakinya kwĩ enemy Gachagua rĩ RIC nĩ Aruna andũ ta Mũcomba no na Ndindi nake no menye gĩturwa onake nĩ areheririo chair nĩ araheririo nĩ araririe augire atĩa araugire nĩ arathiĩte kuona sister yake arigagwo oneka atĩa na ndonekaga areka digirich igire aratuonia homework harĩa igaga icio ciothe nĩ homework thomete ngathira areteire andũ digiri nake areteire andũ digiri no niĩ ndĩramũthikĩrĩirie ta ndagĩka 20 akĩarugire atĩa ndakwĩra nĩ ararĩ kuona mwarĩ wa nyina Naivas Thika na tene ndarathiaga chairman nĩ aracokire cukuru nĩ aka graduate mwiso wa mwaka nena homework igĩrĩ rĩu arahikire ngwĩkĩre video rĩu niĩ nĩ arandakaririe hakwa tondũ nĩ angĩraugire kaũndũ auge atĩrĩrĩ nĩ ngarũgama kana nĩ ndeheria mwena ũyũ kana mũsimamo wakwa nĩ ũyũ no we araugire atĩrĩrĩ ndirĩ na thũ mwena ũyũ na ndirĩ na thũ mwena ũyũ andũ arĩa maigaga ũguo rĩ metagwo fence sitter na fence sitter maita maingĩ nĩ moragĩra tondũ mahana njagatha matirĩ nyama-inĩ na matirĩ rũa-inĩ na andũ nĩ marĩ na mwĩhoko nake mũno ona ngĩraugire atĩrĩrĩ ũguo ta rĩu ũrĩa Gachagua oigire mweri wetano nĩ kĩnyambe gathikĩrĩrie ngirahudi rĩu angĩraugire ũguo atũhe mwĩhoko tuone kana mũndũ nĩ enda kũrũgama nĩgetha twanjie kũmĩka kabirũ-inĩ na tũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ no rĩu kuga ndathiĩ niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ ũrĩa ũgĩũka nĩ agĩthiĩ na mbere ndĩrageririe gũthikĩrĩria hau andũ aingĩ tondũ ndace nĩ ndĩrakĩangĩtie na ndũrĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ wa gwitũ na nĩ akĩonekaga nĩ njamba ĩgĩtongoria ndatongorie rĩu rĩ hau onani nĩ ngũ-agree nawe nĩ tondũ nĩ angĩrahenire kaũndũ kaigana ĩni na mũndũ igaga ndwagĩrĩirwo ona ndĩraugĩte atĩrĩrĩ by the way no wega njuge ũguo television-inĩ nĩ arabatara mũndũ wa kũmwĩkĩra media communication ndũkae kwaria mũno ũtekuga ũndũ ĩta andũ a media mahe ndagĩka 5 ũmere niĩ ndoka kũmwĩra gĩtĩ nĩ kĩrathire no rĩu nĩ ũndũ wa ũguo tondũ ndĩ free nĩ ndĩrenda kũrũgama rĩu gĩtĩ kĩrĩ na nene andũ maume hau moĩ ũrĩa waiga ĩni tondũ rĩu rĩ kaĩ aragĩtiga kana nĩ atĩa tondũ you see gwĩthamba nĩ kũruta nguo exactly na rĩu ndũngĩkiuga ndũrĩ na ũru na mũndũ na to nginya ũkorwo wĩ na ũru na mũndũ no mũndũ agĩgũikia ciara kanua kana maitho ũmwĩrage tobora ũgĩtio gĩtumumu na mũndũ nĩgaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarehotwo ta rĩu ũkĩrathikĩ nĩ ma MP mamwe maragia ta matarĩ athomu ta matarĩ na masters igĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed arathire kuga atĩrĩrĩ mararuta Ndindi Nyoro tondũ nĩ akũrĩtie kĩharũ ndiĩ kana no amũthikĩrĩirie kũrĩa ũngĩ nĩ atĩa mirioni 100 wake cukuru wĩkĩre kambũro rĩu rĩ korwo nĩ niĩ nĩ ingĩrarĩria ũhoro ũcio uge we waku mũrĩo itakĩgwa atĩ warĩo nĩ ũndũ wa wega waku na uge atĩrĩrĩ to kĩharo wiki ndĩraheaga mbeca ici mbeca ici cihandagwo constituency ciothe angĩkorwo mũndũ nĩ araremwo nĩ gwaka kwao kana gũkũria kwao rĩ ũcio ti thĩna wa Ndindi ũcio nĩ thĩna
wa MP uria wacagũrirwo na rĩu nginya ndanarĩria ndeto icio rĩu andũ arĩa mataraoĩkana nĩ atĩ we arutaga mbia cia CDF ageka maũndũ 1 2 3 matigirwo ona ciũria icio mararĩ nacio matigirwo nacio no rĩu kuga heagwo milioni 100 Junet aheagwo 100 nĩ wĩra maremetwo na tondũ nĩ maremetwo na nĩ ndĩrathondekire kĩharo rĩ o ũguo thondekete kĩharo rĩ no thondeke bũrũri tũmwarĩrie nĩ kũbatara communication strategist ndĩ nabatara gwĩta gĩikaro kĩngĩ thaa 8 asa no in the next one nagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga na no tũmũhe mawaitha ma biri nĩgetha ahote gwĩkũria narĩ kono agwethe rĩu rĩ hena tenda ĩranĩrĩirwo nĩ thirikari nĩ njũĩ nĩ ũciũĩ ireherio iracoka iracokio niĩ we nĩ tũrona atĩrĩrĩ several tenders awarded by State House cirarĩ deleted iracoka iracokio kũrĩa kwa Public Procurement Regulatory Authority poro na gũkagĩa na ciũria nyingĩ cia kũrania atĩrĩrĩ karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere karĩ kĩĩ kĩrahithanio thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe na ngathĩti icio nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩthuthuria ndeto ĩno na ngwĩciria gũtikĩrĩ na waraganu so ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩrĩrĩ kambuni ciothe honge ciothe cia thirikari ti kambuni honge ciothe cia thirikari nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kuonania twĩna kandarathi ĩno nĩ ya mbeca ici na tũhete ng'ania no rĩu nyũmba ĩno nene rĩ ĩrathiĩ ĩgaciruta tondũ maramenya ciekĩrwo hau andũ nĩ megũthiĩ kũria ciũria ũyũ nũ wĩra ũrĩkũ araruta nĩ mabati aroka gũkũra State House kana nĩkĩ aroka gwĩka so mona andũ nĩ mekũria ciũria rĩ maracikonora ũtukũ rĩ manga parathi maethuthuria marona rĩ tũkuna watho reke tũcicokie kana reke twambe tũcenjacenjie maũndũ haha na harĩa no ũguo tiguo kwagĩrĩire watho wa Kenya nĩ Kenya ĩ mawatho maingĩ mega na korwo nĩ marũmagĩrĩrwo rĩ tũngĩthiaga wega mũno rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra tondũ mawatho mekuo no matirũmagĩrĩrwo thĩna nĩ kũrũmĩrĩra ona tirabatara watho ũngĩ Kenya mabe mahingie marĩa twĩnamo nĩ tũthi kwĩ enemy of the press karagano kau nĩ twakorwo twakarĩrĩria enemy nani kandano ĩthũire mũmĩanĩrĩria ngathĩti the Standard karatathi kana Bible nĩho tũracemania na mũthuri we yakĩra nyũmba cia mohoro nginya agĩa rĩtwa nginya heo wĩra no akinya hau kwĩragwo kĩũra kĩaringio rũĩ kiugaga nĩkĩo kĩaringia rĩu hena mũthuri we haha aretwo Professor Edward Kisiangani na niwe principal secretary kũrĩa kwa ICT mũthuri we haha athũkĩte mũno nĩ tondũ arenda kũigua andĩki a mohoro makĩaria na maria makerwo gũtirĩ wĩra mekuo aikaraga gĩtĩ gĩkĩ ũguo njikarĩte koguo nani ũnjĩhũge na mũthuri ũcio rĩ kwaria kĩhoto rĩ athondekwo nĩ andũ a TV ta inyuĩ tondũ tene ndoĩkaine akĩanjia kuga we nĩ mũtaũri wa maũndũ no ahote gũthuthuria ti gũthuthuria gũthathaũra ndeto cia bũrũri ũrĩa cirathiĩ akĩheo kanya nĩ andũ a TV thirikari ĩno yaingĩra rĩ ikiuga mũndũ ũyũ rĩ nĩ aramenya wĩra rekei tũmũhe wĩra akĩrwo atĩrĩrĩ o media ĩyo ũrakoragwo nao rĩ no kũrũgamĩrĩra wa mbere augĩte nĩ akwamba gũtũrĩha aingĩra ũguo augĩte nĩ agũtũrĩha mĩaka 2.5 ndareruta ciringi ona ĩmwe wa kerĩ aingĩra augire tenda ciothe cia thirikari cigũthiĩ gwĩ Star na KBC nĩkĩo ona kambuni ingĩ cia media ta ithuĩ rĩ ciringi itũ nĩ anyihanyihire tondũ mbia ciothe cirerekerio mũberethi ũmwe rĩu andũ manjia kwandĩka ndeto ũrĩa kũrĩ rĩ maraigua nĩ mahutio nĩ matũtheca mũno rĩu maraiga ona harĩa tũreciragia rĩ nĩ tũcirwo tũmũhe kĩndũ no rĩu nĩ twericũkũ no rĩu nginya manjia kuga rĩu no Standard tũrĩimaga ona Nation tũgũcoka kũmahe matiraheaga Nation ũcio nĩ ũhoro wa ma matirĩhaga ona makĩrwo advertisement thĩinĩ wa ngathĩti matirĩhaga mena thirĩ wa media ũkĩrĩte bilioni 1 matirĩhaga na nĩ marenda media rĩhe igoti nĩ marenda aruti a wĩra media marĩhe ci na cafũ nĩ marenda andũ marĩhe NHIF ĩno ĩrongereirwo rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari tene ũngĩrutĩra wĩra na thirikari wamenyaga thutha wa mĩeri 3 nĩ ũkũrĩhwo rĩu ikara mĩaka
wamwita Etagwo Kisiang'ani. Kisiang'ani. Aragia na accent ya mathagu. Kenya is a great country, very great country. Nĩguo aragia. No rĩu rĩ nĩareka ũru tondũ ona thĩinĩ wa katiba na katiba itũ yahĩtũkirio overwhelming rĩ yugĩte atĩrĩrĩ andũ a media na andũ a Kenya mena wĩyathi wa kwĩyaria. As long as ndũraruma mũndũ na ndũrahenania wĩna wĩyathi wa kwandĩka ndeto ciaku ũrĩa kũrĩ. Na thikũ ici cithirĩte ta mĩeri ĩrĩ nĩ kũragĩire na ũgarũrũku thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard, nĩ kũragĩire na editor mwerũ. Rĩu ũcio editor mwerũ rĩ ndoĩ gũkĩhacĩka araheana ndeto ũrĩa kũrĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ maronire anga yarĩ nĩ magĩa na ũrũme. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ na no nyende kwĩra mũingĩ mũngĩona ngathĩti nĩ cianjia kũgĩa na ũrũme rĩ gũrai ngathĩti. No korwo nĩ ngathĩti ya People nĩ Free thomai nĩgetha mũmenye ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. No mũngĩhota gũ support media ona thirikari ĩgĩkorwo ĩ njũru nĩ kũgĩaga na ũgarũrũku mwega. Ruto rĩ rĩu ĩna mbeca nĩ aracainire supplementary koguo bilioni 13 rĩ ciĩkuo rĩu no maremirwo nĩ kũruta wĩra. No ni ndĩtinganagia mũno tarĩu twĩ mweri wa 3 budget nĩ ĩroka mweri wa 6 tũreka supplementary thaa ici nĩkĩ? Supplementary ĩkagwo nĩ mũndũ ũtebangĩte ũkaiga atĩrĩrĩ ndĩna milioni 100 ndĩrenda cindware mweri mũgima gatagatĩ ka mweri ũkanjia kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩracininire nĩngwenda ingĩ supplementary no gĩo supplementary mweri wa 3 na hĩndĩ tũrathondeka budget andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩbanga nĩgetha tũka avoid ndeto ta icio. No tondũ nĩ irakiumire rĩ no wega no ũndũ ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũria atĩrĩrĩ nĩ ikũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩu nĩkĩo kĩu na koma mahũthĩra nuthu ya mbeca ici kũrĩha pending bills. Ndakora mangĩrĩha pending bills ndĩrĩ urona ũguo economy ĩcirinkĩte nĩ kũhingũka. Na he ibuku ndĩrathomire mũthenya ũngĩ rĩiga atĩrĩrĩ ũngĩrĩha pending bills na no igũrũ araugire hĩndĩ ĩrĩa retĩtwo nĩ ma MP ũngĩrĩha pending bills kambuni tũnini rĩ kambuni icio cihũthagĩra mbia o itũũra-inĩ rĩu. Ũngĩrĩha pending bills cia kambuni nene rĩ mathiaga kũgũra indo na nja. Ũngĩrĩha mũrĩmi mũnini mbia icio cirio kũ mũciĩ koguo kaba marĩhĩte nĩgetha economy ĩhingũke. Haka ũndũ kega thirikari ĩrekire nĩ ĩrarekereirie 1.6 billion kũrĩ arutwo student loan. Ndũkĩrĩkia headline ũrĩa yugĩte after outcry thutha wa andũ gũkora tũtete mũno na kĩrĩro kĩnene rĩ nĩ maraugire nĩ makaire mũno. Na menya ciana cia university ciĩ mũciĩ cia public university ciana cia private university ciĩ cukuru na menya mũreteirwo mũrĩkie cukuru hamwe mũthi mũgethe wĩra mekũmũhĩtũka. Ũguo nĩ kuga ciana cia itonga rĩ cigũthiĩ na mbere gũthoma ciana cia andũ aya angĩ a Kenya ciĩ mũciĩ. Na niĩ ngwĩraga thirikari rĩrĩa yangenirie mũno mũthenya ũngĩ nĩ yagĩrĩirwo gũtwarwo Churchill show. Thirikari ĩrĩte university oi ĩtĩkĩria ciana cicoke cukuru nĩtũkamũrĩha. Ũguo nĩguo aciari a gĩcagi meraga headmaster ndũngĩkorwo wĩ thirikari-inĩ no ũrathiĩ gũturia maruhe headmaster kũmwĩra reke ciana ithome ũhe wiki 2 njethe mbia. Hii nĩ thirikari ĩhana atĩa? Rĩu tũinĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda rĩrĩa ngũrĩgĩetagĩra mũthamaki ũkũgĩa atĩa? Mbere tũcemania Naivasha weekend ĩno kwĩna safari rally ndĩmwĩraga nĩ wega rĩmwe kũ enjoy life. Mathĩna ma bũrũri matithiraga ũcio nĩ ũndũ wa mbere na mathĩna nderirwo nĩ mũrata wakwa atĩrĩrĩ mahana makũmbĩ wonaga rĩu thĩna ũkaiga rĩu nĩguo kũnina ikũmbĩ rĩgoka rĩkagũtha icua rĩgaikũrũka hoka rĩngĩ. So mathĩna ma bũrũri matithiraga. Nĩ tũthiĩ Naivasha tũthiĩ tũkone safari rally. Mũndũ ũtekũhota gũthiĩ Naivasha rũciũ athiĩ KICC okorwo wĩ Nairobi rũciũ rũu rũngĩ ũthiĩ Kasarani harĩa sports center na nĩ free. Weekend ũtware ciana cikone safari rally na magĩe na kaũndũ mangĩarĩrĩria na manyue rũkũngũ hanini kabisa. No wega karibu wiki njega ũndũ ũmwe. Thank you. Tumana bogo thĩinĩ wa studio citũ ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwo tũkwamba gũikĩrio hanini nengereria ĩno ni mwaro nĩgetha kũnengereria mbeca
Kwĩtũkĩra star 317 hash gatagati ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box nĩ ĩmwe harĩ ithathatũ, koguo cagũra ĩrĩa ũkwenda no ihotanĩre nginya ngiri 500. Star 317 hash gatagati ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. No ni okia kũne mbeca na nĩgetha thutha ũcio ndagĩka nini itarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩra mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maya ma ũrigitani maikarĩte atĩa. Ndũgathiĩ kũraihu. TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga star 811 star 631 hash. The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa. From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world. Get ready for thrilling new stages and the all-new rally village at Morendat. Experience music, culture, food and so much more. Safari Rally near to Twende. Kiumia giki tabarĩra-inĩ akayo ka mũrĩmi tũrathoma maingĩ megiĩ ũrĩithi na ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. So muthenya ũmwe ũguo ndĩ kũrĩa Kiugũ Saturday nĩ niĩ hatagĩra ngũkũ ciakwa nĩguo mwana wakwa oire video akĩnjoya na tondũ ndetigĩraga gũpost ndikonwo nĩ andũ mambie kuga nĩkĩ mũndũ wĩna wonje ararĩithia ngũkũ. By mistake mbica iria oete niĩ ngĩpost Facebook itekũmenya. Ciaingira Facebook ngiona andũ nĩ mambia kũhũrĩra, hau niho ndambĩrĩirie kũruta wĩra wa ngũkũ biacara. Ngĩenda mũno twĩkĩrĩre igũrũ rĩgiĩ gũthondeka mbeca. Na kĩũria gĩakwa nĩ ta matumbĩ maigana ũkoragwo ũkĩoya harĩ mũgũnda waku harĩ o mũthenya na mathabu macio maingĩraga atĩa? Ndigũgũtarĩria matumbĩ marĩa njoyaga tondũ aici no moke kana rĩngĩ andũ no moke kũiya matumbĩ. Wĩna ngũkũ igana rĩmwe wĩna ũhoti wa kuona 15,000 o mũico wa mweri. Ngũkũ ĩno ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ, ĩrathakĩra handũ ha space ha futi ĩmwe na nĩ ngũkũ ithatũ cikarĩte hau thĩinĩ. Koguo wĩra wao nĩ kũrĩa na kũnyua, gũtirĩ handũ ĩra waste. Koguo wekĩrĩra irio igũikara hau nginya hwaĩ-inĩ. Koguo ndĩrĩaga mũno tondũ kĩrĩa ĩrarĩa ĩra-absorb na nĩkĩo ũrona thumu wacio nĩ wa black ti wa white atĩ nĩ iraharwo. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthome, tũmenye na tũtaũkwo maingĩ megiĩ ngũkũ na matumbĩ macio. Ngatho cia mwanya o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme